Theophilus TV, Murata wa Ngai. Agethie kigongo naine enaruo rwa
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno negeretie Nanjira emwe ugasihurunja nanjira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemetie mone negeretie nenemeto Ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nenemetie mone
ukuu wako wewe umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Vizazi vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonesha ukuu wako wewe umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kwani wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili. Umeketi tu sana kwenye kiti cha enzi, umetimika utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili. Umeketi tu sana kwenye kiti cha enzi, umetimika utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili. Umeketi tu sana kwenye kiti cha enzi, umetimika utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili. Umeketi tu sana kwenye kiti cha enzi, umetimika utukufu. Wewe ni Mungu, kwani wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, kwani wewe wastahili. Umeketi tu sana kwenye kiti cha enzi, umetimika utukufu. Wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonesha ukuu wako wewe umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kwani wewe
Kristo tutamtumainia, katika mangumu tutamtumainia. Asubuhi ya leo na kuhimiza ya kwamba ukaweze kumtumainia Mungu mwenye mbingu na enzi na dunia. Ukamtumanie kwa sababu yeye peke yake ndiye Mungu. Karibu sana, nawe karibu muno makiria huko kwa Theophilus TV murata wa Ngai. Ngagikena ni kumenya ati turi hamwe na Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru tukigoca ritwa riake, ona ningi kuria bararia na kuritugiria muno. Ngakunyita ugeni wewe Facebook na YouTube na ngambararia ritwa ria Ngai iguru riaku we igwe we haria hagirire guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai, na tugakigoca ritwa ria Ngai ona ni undu waku gwitikira kunyitanira hamwe na ithue. Ngai wa moyo akurathime, ona ni undu waku gwitikira kunyitanira hamwe na ithue kiugo-ini giake. Ni tondu ni twarikia kuigua kiugo giake kuhitukira thama 12 kwambiriria 21. Ngai witu ni atuika wa gutwariria rucini rwa umuthi kuhitukira our Reverend Rachel wa Kuria. Na nidirehoka atiriri we wathi waigua kiugo ni hari na handu giikara thiini waku. No undu ingikuumiriria rucini rwa umuthi, tondu shaitani eragwo okaga kuiya, kuuraga na kwananga. Umenyerere kiugo kiria waigua rucini rwa umuthi nigetha gitikaiwo na gitikanangwo na gitikoragwo thiini wa ngoro yaku kiagwo. Uguo ri nindakuhe umenyerere kiugo kiu warikia kuigua rucini rwa umuthi, ona nie ndikimenyerere. Tugie na horo wa kumenya atiriri ati ni kuri na guthamio na ni kuri na kuhihinywo. Ritwa ria Ngai witu rirokigocwo, na mahinda maria wahihinywo ukomereria tu hihinywo o uguo awa mamwarikia gutwira ginya ukinyanire kana umanirire haria Ngai witu arenda. Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega rucini rwa umuthi. Ningunengera timu ya Ndiaini Ndiku cia guthathaia Ngai cikunyiti amakunyiti ugeni rucini rwa umuthi nigetha tunyitanire oro wega kugoca ritwa ria Ngai na kwambararia ritwa ria Ngai. Ngetwo Pastor Betty na ni honokete Jesu ni mwathani na ni atuikite gituro kia hinya, agatuika kirigiriro giakwa. Uturo wakwa nowe haria hogomu niwe ndihokete, haria hena wathe iguru ria muturire wakwa nowe ndihokete, ni tondu we nowe utangindiganiria iguru ria wathe wakwa. Tondu witagwo wathe kana weakness yakwa nowe ungihota kungiririria ngakimwihoka muno, ni tondu nia ngiragiriria ona ndina ma weakness maingi, ona ndina dio igiuga atia no angiragiriria na akahimbiria na moko make mena uraru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Karibuni. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Asubuhi njema, nimeokoka. Naitwa Pastor David na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Wanaotuangalia katika mitambo ya Theophilus TV, mwathani ya goso aria maratura YouTube na Facebook live. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunyitanire gwataniro ineno ya guthathaia Ngai nigetha tumuthathaia Ngai na mana roho. No toria maandiko moigaga ati he is looking for those who will worship him in truth and in the spirit. Aria maramwambararia na mana roho acio nio Ngai anabata nao. Ni tondu ngwembararia Ngai na mwiri ukomwambararia na roho na ma with the truth of your own heart. Njugaga worship is when ni hindi ya emotions ciaku siagia na fellowship na roho mutheru wa Ngai. Hindi ya feelings, everything within you, iyo feelings icio mundu aiguaga siagia na ngwataniro na roho mutheru. When you become one, nikio wona nginya mundu akirira akiiturura ki worship Ngai, ni tondu hindi iyo ni agia na ngwataniro na roho mutheru, ni ajia kuigua roho mutheru, ni ajia go feel ule roho mutheru araigua thiini wake. And that is the concept of worship. Hindi turoiturura ngoro citu tahutoria hana aitururire ngoro yake ginya Elia kimwira ati we muriu no undu ria wothe urahoera ni ukinyanire thiini wa ritura Jesu Kristo ni tondu wa kuiturura. That now revealing your own self, that heart, emotions icio ugacinengera Ngai
when you surrender your will kwĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa waneana kila kitu kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kwĩ Ngai, ũkamwĩra Mwathani ndakũrehera igongona rĩrĩ tondũ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ingĩkũrehera. Mwathani oiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 50 atĩ ndarabatara igongona rĩa njino, aca, he Ngai igongona rĩa kũmũgoca, no heage Ngai mĩhĩtwa yaku yothe, na nĩ ũrĩmwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna, na nĩ arĩũkaga na nĩ arĩkũiguaga. Ũguo Mwathani amũrathime mũno, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na inyuĩ. Jehova amwĩke wega, mũrathimwo, Roho Mũtheru amũikũrũkĩre, ũmũkĩre moko maku na inyuĩ na igũrũ ũguo gũthiĩ kwambararia Ngai. The presence of God will be with you thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Amen. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhete na tũtanaheire agatũhotithia gũtũkinyithia nginya haha, tondũ niĩ ngenaga mũno nĩ kũmenya he angĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ no matinaona, kana angĩ mawonire no matirĩ na hinya, no tondũ Ngai nĩ atũhete hinya mwerũ, Ngai nĩ atũhete hinya na agatũtũma tũkinye haha. Tũkũgoca Ngai, tũkũmũthathaia Ngai, nĩkĩo twĩ show-inĩ ĩno ya Ndini Ndiku. Wewe wĩ hau online, we ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, twahoya ũnyitanĩra hamwe ithuĩ, nĩtwakũ welcome mũno show-inĩ ĩno, twahoya ũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, worship Ngai, worship na ithuĩ, ũthathaie Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩoti wa mothe na nĩwe ũrathimanaga. Ngai arokũrathima, arokũhe mũthenya mwega na akũrathime na ũririkane wĩ wa bata. Amen. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno ona nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria eroreri aitũ na kũmaririkania ũhoro wa worship Pastor David. Amen. Atĩ mahinda macio ũranengera Ngai ngoro yaku yothe, mũkagĩa ngwatanĩro na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru agatuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo nĩguo kũrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũthathaiya. Narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩambarare. Tũmũririkanie gũkũ tũrĩ o gũkũ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, na tũgakĩgoca Ngai mũno na tũkambararia Ngai mũno nĩ gũtũhe kanya gaka, na tũtioyaga ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga mahinda maingĩ Ngai witũ nĩ mũtheru na ti andũ othe nĩ tha ciake, kana ndũmĩre kiugo ta kĩmwe atũmĩririe agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩ rũhiũ rũtuĩku weona wĩ harĩa Ngai arenda ũmũrutĩre wĩra, ũkamenyaga wĩ rũhiũ rũtuĩku. Ũguo gũtuĩka rũhiũ rũtuĩku niĩ ngĩtaũkwo atĩrĩrĩ nĩ ũgakoragwo na kũnyiha mũno, nĩ ũgakoragwo tu na gũkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩhota hatarĩ Ngai. Ũngĩhota atĩa na wĩ rũhiũ rũtuĩku? Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Ũguo ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, ndũraga ndĩkĩigĩte ngoro-inĩ yakwa atĩ mwĩroreri o kũrĩa guothe ũrĩthiĩ, Ngai harĩa akũhete kanya ga kũmũtungatĩra, ũgaikaraga ũkĩmenyaga wĩ rũhiũ rũtuĩku rũtarĩ rũgĩ, tondũ korwo ũguo kĩndũ gĩtarĩ kĩũgĩ-rĩ, githĩ ti kũboci ũbocagi nĩgetha gĩkĩ atĩa gĩtinie nyeki. Same case Ngai witũ nĩwe ũkerekereria Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota, gũtirĩ rũnyeki ũngĩhota gũtinia we, no Ngai witũ wĩ rũhiũ rũu rũtuĩku kana rũtuhu, Ngai witũ no ahote gũtinangia gũkũhĩtũkĩra, no ahote kũruta wĩra gũkũhĩtũkĩra, tondũ we gũtirĩ ũndũ ũngĩhota, ona niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota David. Ona haha thĩinĩ wa Ndini Ndiku tũrĩ hamwe na athathaiya aya a mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Roho Mũtheru atatũteithia gũthathaiya tondũ tũrĩ hiũ nduhu, tũtangĩteithio tũngĩhota gũthathaiya atĩa? Ũtangĩteithio wĩ hau mũciĩ-rĩ, ũngĩhota gũthathaiya atĩa? Ndũngĩhota. Ũguo nĩ ũrabatarania Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we rũhiũ rũtuhu nĩ ũrabatarania nĩgetha Jesũ mwega oke ambĩrĩrie kũruta wĩra nawe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, ambĩrĩrie gũtũgũta hamwe nawe
ni tondu we gutiri undu ungihota ruhiu rutuiku ruhiu rutuhu gutiri undu rungihotera ritwa ria Ngai witu rirogocwo no Ngai aingirira hari ruhiu ruu rutuiku akaruta wira ruu rutuhu akaruta wira ngakunyita ugeni ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wiigue wi haria hagirire mwiroreri witu na muthathaia witu wa muthenya wa umuthi nigetha tuthie na mbere na guthathaia ritwa ria Ngai na tuhoe atuteithie tumuthathaie toria we endete kana toria we angeigua ni akenete ari gitiini giake giatha kia unene na kia uthingu ngakigoca ritwa ria Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ona mahinda maria twi guku ni tondu ni endete ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbararie ni endete kuhitukira our mom na kuhitukira our dad uguo ri Ngai witu tumugocithie twi guku thi na twirigirire ona turi ku iguru tugakorwo turi amwe a kumuthathaia tukiugaga sisi viumbe zako tunakutukuza tukiinama tunainuka kusema wewe ni Bwana. Itanariganirwo ndukariganirwo ni mweri 23 turi kuria Mombasa. Ngai wa muoyo kurathime ugithagathaga na indo ciaku na fea yaku na mwiri waku thigino yaku nigetha tuthie tukarute wira wa Ngai na no ndirohoka Ngai no gwika maundu mega mwiroreri ugithagathaga. Karibu sana tuthathaie twi hamwe. Karibu Pastor David tuthathaie ritwa ria Ngai. Hallelujah. Higa maitho maku wire Ngai ni agirire kumukira ngomo ciothe no gociro cinirwo umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wire Ngai ni agirire kumukira ugoci wa ngoro yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuguthathaia rucini rwa umuthi Ngai twiga ni wagirire kumukira ngumo no goci Mwathani. Niki Mwathani tungikuhe ngathani tiga tukuhe igongona ria ngoro citu twetiganĩria maũndũ mothe kũrĩ we Mwathani twehere mehia mothe na mahĩtia twĩkĩte mbere yaku Mwathani tũgĩgũthathaia Mwathani twakũhoya tũmbĩre ngoro ĩngĩ Mwathani ngoro Mwathani ũngĩhota kũiganĩra kuo Mwathani theria meciria maitũ Jehova tũgĩgũthathaia na ngoro citũ na meciria maitũ mwega Mwathani tondũ wĩ Ngai Mwathani na wĩ mũthingu na gũtirĩ ũhana tawe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ni sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ni sababu ya kukuabudu. Tuimbe tena, nina sababu kwa kumwabudu Yesu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Hallelujah, hallelujah, nina sababu
Inulia Yesu mikono yako, mwambie ukuu wako na uaminifu wake. Una sababu ya kumwabudu, una sababu ya kumpa sifa, una sababu ya kumuinua. Inulia Yesu mikono yako siku ya leo, anastahili kuabudiwa. Ukuu wako na uaminifu wako, nina sababu ya kukuabudu. Ukuu wako, Bwana siku ya leo. Tunakuabudu Bwana siku ya leo. Ukuu wako, wako, nina sababu ya kukuu. Kama Bwana amekuokoa asubuhi ya leo, mwambie ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako. Kama una afya siku ya leo na umerauka, ambia Yesu ukuu wake. Jamii yako iko na amani asubuhi ya leo, ambia Bwana ukuu wake, ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako. Kama unaweza inulia Yesu mikono yako, jua kuna mtu hawezi inua, mwambie ukuu wako, ukuu wako, ukuu wako. Bwana ni mwaminifu, amekuamsha asubuhi ya leo, amekupa amani na furaha. Ukuu wako, ukuu wako na ni mwaminifu kwa ahadi zake, na sababu ya kumwabudu asubuhi ya leo.
asubuhi ya leo. Ninakutukuza asubuhi ya leo Bwana, sio kwa nguvu zangu bali ni kwa nguvu zako Bwana, si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako. You are the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, the Most High. You are the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Hallelujah. Hallelujah. Yes, you are the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, Most High.
ajabu ni Bwana, wewe ni Bwana. Jina lako limeinuliwa juu ya miungu yote Bwana, umetukuka juu ya miungu yote. Oh, Mfalme ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe tu.
love you. Asante. Tunakupa nafasi ndani ya mioyo yetu Mfalme. Tunakupa nafasi kwa maisha yetu. Tutawale Bwana. Thank you. Tawala maisha yetu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yetu. Oh, tawala ewe Bwana. Tawala maisha yetu Yesu, tawala, tawala, tawala maisha yetu Baba, tawala ewe Bwana. Tawala tunakupenda Roho, tawala, tawala, tawala maisha yetu. Oh, tawala ewe Bwana. Tawala na nyama zetu Baba, tawala, tawala maisha yetu Baba, tawala ewe Bwana. Tawala twakutazama Yesu, tawala Bwana, tawala kwa watazamaji wetu Mfalme, tawala kwa mawazo yao Mfalme, tawala kwa mioyo ya watu wako Mfalme. Tawala, tunakuomba ukatawale. Tawala maisha yetu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yetu Baba, tawala ewe Bwana. Tawala maisha yetu Bwana Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala maisha yetu Bwana, tawala kwa nchi yetu Mfalme. Tawala kanisa lako Yahweh, tawala, tawala, tawala maisha yetu Baba, tawala ewe Bwana. Sema tawala maisha yetu, tawala tunakupenda Yesu, tawala, tawala, tawala tunakupenda. Oh, tawala ewe Bwana. Tawala kwa nchi yetu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yetu. Oh, tawala ewe Bwana. Tawala kwa mioyo yetu Baba, tawala, tawala, tawala kwa mioyo yetu Yesu, tawala ewe Bwana. Tawala twakungoje Baba, tawala, tawala, tawala maisha yetu. Oh, tawala ewe Bwana. Tawala, kuna mwingine Baba, tawala, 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 hakuna mwingine. Oh, tawala ewe Bwana. Tawala na mioyo yetu Baba, tawala, tawala. Ambia Mwenyezi Mungu akaweze kutawala kwa moyo wako. Mwambie tawale asubuhi ya leo. Dhamaka goro ineshitu Jesu, dhamaka, dhamaka, dhamaka goro ineshitu. Dhamaka dhamaka metore reini Jesu, dhamaka,
nĩtũkwendete Jesũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku thamaka mawĩra-inĩ mao Ngai thamaka ũhonokio-inĩ wao Jehova thamaka meciria-inĩ Ngai ithe witũ mathamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra gũkũ gwa Theophilus TV Jehova ukaweze kupenya na kutawala kwa maisha ya watu wako Mfalme. Tawala kwa mienendo yao, tawala Bwana kwa ndimi zao, tawala kwa nyama zao, tawala Mungu wangu, tawala. Tunakugoja ukaweze kutawala. Thank you Jesus. Twakurio thamake rushini rwa umuthi, thamaka mwiroreri witu, tugakwira witikirie Ngai athamake muturire-ini waku, no mwire athamake wira-ini waku. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare muno makiria. Ngakena ni kumenya ati ni Ngai maundu-ini mothe. Ona ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV tukauga ciugo cia kanua gaitu citingĩigana gũtarĩria ũhoro wa mawĩko make, no tũikarire haha na tũtũre haha na tũkũrĩre haha tũngĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa mawĩko make. Tũkinyio na mĩaka igana rĩ kĩndũ, mĩaka mĩingĩ mũno tũgĩtaragĩria ũhoro wa mawĩko make, tondũ mawĩko make matingĩtarĩrĩka. Ngenda gũkũmĩrĩria na gũkũririkania ĩra Ngai athamake. Urona ta hena kĩriga mũtũrĩre-inĩ waku, ĩtĩkĩria Ngai athamake, na wona athamaka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũkuona maũndũ mega. Na ngũririkanagia o mũthenya mwĩroreri witũ ngakwĩra atĩa atĩ ndũkanone mathĩna maku marĩ manene gũkĩra Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, tondũ wona mathĩna maku marĩ manene gũkĩra Ngai ndũkahota gwĩtĩkia Ngai. No onaga Ngai e mũnene, mathĩna maku ũkamona marĩ manini mũno mbere ya maitho ma Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga na niwe wikaga maundu manene. Na ngakwĩra ũndũ ũmwe, ona ũngĩciria, ona ũngĩthiĩ na magũrũ, ona ũhaice ndege ũgerere, ona ũgerere thĩ nyũmũ, ona ũgerere thĩ nyũmũ, ona ũgerere rĩera-inĩ, ndũngĩhota kwĩhingĩria ona kaundu kaigana ũguo. No werekereria Ngai nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, ona macio makũremete Ngai witũ nĩ ahotaga. Tũgũikĩria hanini tũkunde tũmaĩ na tũcokererie twĩrĩgĩrĩire nĩ kũrĩ na ũndũ Roho wa Ngai atũthagathagĩire kũhĩtũkĩra ũthathaiya wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rathimwo nĩ Ngai tũgĩthiĩ gũikĩria hanini. Amen. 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 Thank you, Holy Spirit. We love you. We love you, Jesus. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
guothe o nginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
hatiri ũndũ ũkũremaga Ngai ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Jehova marĩa matũremaga Mwathani nĩ mahotekaga harĩ we Jehova nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhonanagia Mwathani ũgakũra kuma mĩhi-inĩ Jehova mũndũ wothe ndangĩhota Jehova no we nĩ ũhotaga Jehova tondũ wĩ Ngai kũhonokia we nĩ ũhonokanagia Ngai Mwathani witũ na thakame yaku Mwathani mũndũ ndangĩhotire gũtũhonokia kuma mĩhi-inĩ Mwathani nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ marĩa maremaga mũndũ marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ marĩa matũrema nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Yesu gũtirĩ Ngai ũngĩta we igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩta we gũtirĩ
twitũ gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩtũragũtĩĩa Ngai, nĩtũrakwambararia na tũkauga wĩ mũtheru, tondũ gũthera nĩwe, gũtũũgĩra nĩwe, kwambarara nĩwe, kũgocwo nĩ gwaku, kũinĩrwo nĩ gwaku Ngai, gũthathaiyo nĩ gwaku mwene hinya. Nĩndakũgoca, nĩndakwambararia, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Ũrauga igũrũ nĩkuo wĩikaraga, nakuo gũkũ thĩ ũgakinyithia magũrũ maku. Nĩtũrakena nĩ kũmenya atĩ magũrũ maku marĩ o haha Ngai, tũgakĩinamĩrĩra nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũkagũthathaiya oro haha magũrũ-inĩ maku, tũgagũtũũgĩria mũno makĩria. Ngai mũigua tha, nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tũrĩ, nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tũrĩ Mwathani, tũkĩhoya kũririkanwo nĩwe igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũgĩkwĩra wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩ yothe ĩgakira ki. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũthamakĩte ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, no ũthamakaga Ngai ũgĩka ũũru no ũgĩka wega. Ũguo ũthamaki waku nĩ wa kwĩhokwo, ũthamaki waku nĩ wa kwĩhokwo na gũcũthĩrĩrio. Tũragũcokeria ngatho nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩtũĩ nowe ũthamakĩte gũgakorwo gũtarĩ mbura. Nĩ ũthamaki waku Ngai, na ithuĩ tũgakũhoya Ngai, amũkĩra ũgoci ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ ndũrekete twage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ndũrekete tũrwo nĩ hinya nĩ kwaga mbura, ndũrekete twage gĩa kũrĩa, ndũrekete twage maĩ ma gwĩthamba, ndũrekete twage maĩ ma kũnyua. Nĩma nĩ ũthamakĩte Ngai, nĩma nĩ ũthamakĩte Ngai. Nĩtwagũthaitha, nĩtwagũthaitha ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani, Ngai ũrĩa ũrĩ matũ ma gũtũthikĩrĩria, Ngai ũrĩa ũrĩ maitho ma gũtwĩrorera ta ciana ciaku, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya wa gwĩka na wa kuga na kũhingia. Tũgũcokeria ngatho igũrũ rĩa bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku, ona ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Ũndũ ũrĩ ho no gũkwĩra nĩ thengiũ, nĩ wĩhokekete mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũkarĩa na tũkanyua. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, ona igũrũ rĩacio mũthamaki matarĩ, twakũgoca na twakwambararia, tondũ nĩwe Ngai mũheani. Maririkane, maririkane Ngai, maririkane nĩ ũndũ wa tha ciaku. Wĩhokeku waku Ngai nĩ wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ tũrũgamĩte haha Ngai, tũgĩkwĩhokera mũthamaki bũrũri ũyũ, tũgĩkwĩhokera arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ we nowe Ngai
uria uragia mbura, nowe Ngai uria uheanaga gĩa kũrĩa, nowe Ngai uria wakanirie mwaki, we nowe Ngai uria waugire na akĩra Musa, we niwe ũtũire ta ũrĩa atũraga, mũtũri ta ũrĩa atũraga nĩtwakwambararia igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ, igũrũ rĩa kanitha waku, igũrũ rĩa roreria aitũ Mwathani, nĩtwagũtũgĩria maririkane tũra ta ũrĩa ũtũraga mĩtũrĩre-inĩ yao, tũra ta ũrĩa ũtũraga ngoro-inĩ ciao, tũra ta ũrĩa ũtũraga ciana-inĩ ciao, tũra ta ũrĩa ũtũraga ũtungata-inĩ wao, tũra ta ũrĩa ũtũraga mawĩra-inĩ mao, ndũkanamatiganĩrie mahotanagĩre Ngai, tũra ta ũrĩa ũtũraga igũrũ rĩa our Bishop John Githire na Reverend Rachel, tũra ta ũrĩa ũtũraga na igũrũ rĩa Pastor Monica, tũgũtĩte mũno na tũgakwambararia marũmbũiye Ngai, wĩhokeku waku nĩ wa kwĩhokwo. Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ aya mũthamaki, aya akũrũ, aya matarĩ na arori, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ririkana aya marwarĩte matahotaga nginya gwĩtwara, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, mohagwo ndaipa, maikaragwo harĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩa gwĩkaga maũndũ manene kũromatambũrũkĩra, kũhonia ngoro ciao, nyama ciao na meciria mao, magarũrũke maine rwĩmbo rwerũ rwa ũhotani atĩ nĩ mahotanĩirwo nĩwe. Nĩ twagũtĩa na twakũinamĩrĩra Ngai, amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tukauga ithuothe amen, amen, amen. Haleluya. Hakika tuna sababu ya kuabudu Mungu, tuna sababu kuu ya kuabudu Mungu. Ametutendea, tumetumainia kwake kwa siku mingi na tumemuona, tuturite tuigite kirigiriro kuri we na no tumuonete. Ugu ni Ngai wonekanaga mathina-inĩ maitũ, na ni Ngai wonekanaga mwiroreri witũ mathina-inĩ maku. Haleluya. No gaikaraga ukimenyaga ati okorwo ndũrĩ weterere ku graduate kũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩrĩa ũtarĩ weterere kũheo thũmbĩ, kana ti thũmbĩ, kũheo kĩndĩvi taji kuma kiwango-inĩ kĩu ũtwarwo kĩu kĩngĩ gĩa kũgĩa. Ũguo wĩrĩgĩrĩre Ngai mũheani, Ngai mũhonania, Ngai mwĩki maũndũ manene. Na ngakwĩra nĩ tũkwendete gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta twaranaga hamwe na Ngai, ikaranagia hamwe na Ngai matukũ maku mothe ma mũhuro ũyũ wa riũa-rĩ, ndũkanende ona ndagĩka ĩmwe gũikara ũtarĩ na Ngai. Nĩ tondũ waikara na Ngai nĩ ũkũnyarirwo nĩ thĩ nĩ gũgũtamburanga, no waikara na Ngai nĩ arĩkũriragĩra, arĩikaraga ũguo agakũrirĩra, agakũrora, ona ũkĩte kwanangwo nĩ thũ agakũrirĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ndũkariganĩrwo twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime, agwĩke maũndũ mega, na ngakũririkania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mweri 23 tũrĩ kũrĩa Mombasa kwa Pastor Margaret Kanyaliti, tũkĩhoya Ngai witũ nĩgetha ahonokie mĩoyo mĩingĩ thĩinĩ wa Mtwapa, nĩgetha narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo
na mahinda maria Ngai arahonokania ni ahonokagia ndungata ciake iria thurĩire kuhitukira kanua ka our bishop na our mom, ona kuhitukira kanua gaku we wirutĩire gutungatĩra Ngai itũra riu. Ũguo ri Ngai agwĩke maũndũ mega. Ona we wĩ Mombasa, korwo ũmwe wa gũthiĩ gũthara mĩoyo ĩrĩa Ngai arenda gũthara thĩinĩ wa Mtwapa, nĩgetha yũke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai akũrathime na ndũkariganĩrwo atĩ ona mweri 3 mweri wa kaigana wetatũ twĩ gũkũ Shilo twĩhokete Ngai mũnene. Rĩu nĩ ihinda ningĩ rĩngĩ rĩa kũharĩria kabakũri gaku wega, kabakũri ka ngoro yaku ũgatherie, nĩ tondũ Ngai witũ ndokaga harĩa hatarĩ no thingu no theru no horo wa mana wa thiki. Ũyũ watheria kabakũri gaku ũgetĩkĩrie gaikare no thingu no theru, kabakũri nĩ ngoro yaku yakwa harĩa njokaga kũihũrĩrwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Rĩu ndoka-rĩ wĩharĩrĩrie mweri icio 3 nĩgetha ũgoka kũihũrĩrwo kĩrĩa gĩgĩaku. Na Ngai witũ nĩ mwega, tũngĩtĩkĩrio tuge maũndũ marĩa ekĩte nĩ manene na maingĩ, tukagoca rĩtwa rĩake na ngakwĩhokera Ngai mũnene atĩ agakorwo arĩ hamwe nawe na ũgĩkinyithia kũgũrũ gwaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Theophilus njatha-inĩ, no mũhaka ũkagaĩrwo kĩrĩa Ngai witũ agũthagathagĩire. Nĩ Jesũ mwega, nĩ Jesũ mũtugi, nĩ Jesũ mũtana. Ũguo no mũhaka agagũtanahĩra. Rĩu nawe nĩ ithenya rĩaku woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Okorwo ndũrĩ na kĩndũ mũhuko, wĩre Mwathani, nĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkagĩa na kawĩtĩkio kanini ta mbegũ ya haridari, wĩre kĩrĩma kĩehere nĩ gĩkehera. Ũguo rĩ nawe ũgĩe na wĩtĩkio atĩ onokorwo niĩ ndirĩ ndakinya njatha-inĩ rita rĩrĩ na mweri icio 3 niĩ nĩ ngakinya, nĩgetha ngakorane na Ngai, ngagaĩrwo nĩ Ngai kĩrĩa erĩgĩrĩire kũngaĩra kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Oke akũgaĩre, tigaga gũikara oro hau TV-inĩ, tigaga gũikara mũno oro hau Facebook, ũkaga live ĩmwe kwa ĩmwe, ũgoka ũkarũgama haha tũrũgamĩte, o ũguo tũrũgamaga tũkamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire. Ũguo rĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa njatha-inĩ Theophilus. Wĩ karibu mũno we wĩ matũra ma Nairobi na kũrĩa guothe kũrigicĩirie Nairobi, ngakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria, nĩgetha ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe mũno mũno makĩria. Ngai witũ nĩ agagwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ no mũhaka agakũnengera kĩrĩa gĩgĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩambarare mũno mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ atũtugĩte na ũtugi wa magegania. Onawe nĩ agũtugĩte mwĩroreri na agũtugĩte na ũtugi wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Facebook, YouTube. Onawe ũrĩ bũrũri wa ũgeni, Ngai agagũtuga tũkanyitanĩra hamwe nawe tũkaigua gũkenera Ngai ũyũ ũkũigĩte kũu na thayũ na gĩkeno gĩake arotũra akũhithĩte. Ona wĩ bũrũri wa ũgeni, wĩ bũrũri witũ wa Kenya, Ngai ndagĩtũũria akũhithĩte. We ũrĩ TV-inĩ rĩ, Ngai ndagĩtũũria akũhithĩte. We wĩkĩraga earphones ciaku na wĩ wĩra-inĩ rĩ, Ngai ndagĩtũũria akũhithĩte. Nĩgetha tũnyitanagĩre gũkũ gwa Theophilus TV matukũ maingĩ marĩa egũtũhe, nĩgetha tũthathayagie rĩtwa rĩake. Narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩambarare mũno makĩria, ũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na ũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria mahoya ma o mweri mweri 3, na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria gũthiĩ Mombasa, nĩgetha tũkagoce rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩ mũrerirwo kũu tũtirathiĩ raha, ũguo ndũkanagĩkue kanyatha, tũrathiĩ gũthara mĩoyo ĩrĩa Ngai witũ athanĩte thĩinĩ wa itũra rĩu. We githĩ ndwathanĩirwo mwĩroreri witũ? Ngai nĩ agwathanĩire o kũrĩa o njĩra ĩrĩa athanire nayo, o itũra rĩrĩa athanire nayo, agĩkũnyita
agikuhonokia na aturite ari mwihokeku, aturite mwiroreri kana muririri wa uhonokio waku, na nikio turanyitanira imwe kwa imwe. Ngai uyu githe ndakiri mwega, Ngai uyu githe ndakiri wa kugocwo, ndukimugoshe, ndukimwambararie oro haria hothe uri, woe moko maku iguru uge tiganiwe, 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 ndigiraina. Ukamwira uguo tiganiwe, ndungiraina ona ndungirathathaia muthenya wa umuthi, no ni undu wa tha ciake icio njiguo kiroko akareka ukimuthathaie. Ritwa ria Ngai witu rirokigocwo na ria mbarare, tugithie na mbere na guthathaia rwimbo rumwe, tucoke tutigane na tutanamba kuingira uthathaia-ini ri, tondu tukuingira uthathaia-ini David Pastor David, tucoke riu tugire eroreri itu horo. Ni ngienda muno makiria Ngai wa muoyo agwike maundu mega, ni tondu ni ihinda riri, tondu ni ihinda ria kurikiriria ri. Unyite uingire muhuko waku, waingira muhuko waku ri, namba ya our mom kama ni gwenda mithome uri o haria onokorwo i screen-ini, ni wega kumithoma ona iri screen-ini o TV-ini. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Uingire muhuko waku na mbeo i hau ya bishop witu iri o hau, ya reverend witu iri o hau, urute mbeca ciaku nigetha tunyitanire thiini wa utungata uyu Ngai witu atwathite tumutungatire muthenya wa umuthi thiini wa ndini ndiku cia guthathaia Ngai. Unyitanire hamwe no tungata wa kuruta indo ciaku, unyitanire hamwe no tungata uyu, urute tithe yaku, urute seed yaku, urute sacrifice yaku, na rio ritwa ria Ngai witu rikugocwo iguru ria muturire waku, ni tondu ni ariroraga akauga ai ni ndirona muruti haria ndari areka wira wa Ngai ucoke na thutha ucio atumaga o wira wakwa uthie na mbere, na akahingia maandiko make thiini wa Maraki 3:10 akahingia maandiko make agakurathima ni undu wa nawe ni wathika. Ngai akurathime. Tugithie kuingira na rwimbo rumwe nake Ngai witu arokigocwo. Nawe mwiroreri o tugithathayagia uingire muhuko waku, uingire thimu-ini yaku, uikie kindu kiria gikunyitirira wira uyu wa Ngai, nake Ngai witu atuike wa gukurathima na gugwika maundu mega. Wi karibu sana thiini wa igongona ria kuruta. Ndakunyita ugeni muno ugithie na mbere na kurutira Ngai. Karibu sana mwiroreri, na Jesu mwega ni akwendete, ona ithuĩ twĩ haha nĩ tũkwendete igũrũ rĩake, nĩ tondũ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe, mwĩrĩ wa Kristo, mwĩrĩ wa mwendwa witũ Jesu, tũgakĩmũgoca na tũkamwambararia. Arĩ Ngai wa bata mĩtũrĩre-inĩ itũ, arĩ Ngai wa bata mũtũrĩre-inĩ waku we mwĩroreri witũ. Ngai ndagĩkũrathime. Karibu sana Pastor David. Jesu niwe ngo yakwa, muturire-ini wakwa, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, ndĩ nawe mwathi wakwa. Jesu niwe ngo yakwa, muturire-ini wakwa, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, ndĩ nawe mwathi wakwa. Jesu niwe ngo yakwa, muturire-ini wakwa, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, tigawe mwathi wakwa. Jesu niwe ngo yakwa, muturire-ini wakwa, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, tigawe mwathi wakwa. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga, Shaitani ũconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya,
Baba udirikanaga Shaitani ashonokage Yesu niwe ngoro yakwa Mũtũrĩre-inĩ wakwa Ireno kĩnjũthĩrĩrie Tigawe mwathi wakwa Yesu niwe ngoro yakwa Mũtũrĩre-inĩ wakwa Ireno kĩnjũthĩrĩrie Tigawe mwathi wakwa Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba ũndirikanage Shaitani aconokage Haleluya. Mwĩrona rĩtiagĩkinya ithaa rĩa kuganĩra ũhoro. Na rĩu tondũ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria kĩaguo na nĩ ũrĩ mũico waguo. Mũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ mũico o no Ngai witũ. No maũndũ maya mothe twĩkaga twĩ ta andũ nĩ marĩ kĩambĩrĩria na nĩ marĩ kĩrĩkĩrĩro. Na rĩu nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro kĩa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Na tũgakũririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na tabarĩra ingĩ, nĩ kũrĩ na nyĩmbo cihũragwo gũkũ, nyĩmbo cia gũtũma ngoro yaku ĩgĩe na thayũ, nyĩmbo cia gũtũma ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno na ĩgĩe na hinya. Ũguo ũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tũgakwĩra atĩa, ngakũririkania atĩ we nĩ tũkwendete na harĩa hothe ũrĩ gitĩra kiugo kĩa Ngai, gitĩra ũhonokio waku, wĩmenyerere, ikara ũcũthĩrĩirie Ngai ũmwĩhokete, ndũkehoke marĩa ũrona, no wĩhoke Ngai witũ, nĩwe mwĩhoko wa ma, nĩwe mwĩhoko ũrĩa ũtũraga tene na tene. Tondũ Ngai witũ ndatĩraga, nĩ ũkaga kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngetwo Pastor Betty na ngakwĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ o ta ũrĩa kama kwĩraga wĩ mũndũ wa bata gũkũ gwa Theophilus TV, na ngakwendithĩria mũthenya wa kĩrathimo. Na we waruta, Ngai akũrathime, we ũtanaruta nĩ ũndũ wa kwaga, Ngai akũrathime nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũkona gĩa kũrutĩra Ngai waku. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngetwo Pastor Betty na ningĩ ngakaribisha Pastor David na Kama nĩgetha makugire kwa heri mũthenya wa ũmũthĩ na makwendithĩrie mũthenya mwega. Karibuni. Asante sana mwathani amurathime hero ritwa muthenya wa muthi Jesu amwike wega na guko gwake guture kuguru ryanyu amutongoragie na itu otoria tongorie ciana cia Isiraeli na amutongoragie na mwaki mbere yanyu kuria guothe murithiaga muona guoko kwa Ngai ature amwarairie mbura yake ya wega wake no tuge wake iguru ria ngoro cianyu hindira mwaga hinya akamwikiraga hinya hindira maguru manyu magahinya akamwikira hinya hinya waku wanyu wothe ukorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ngai mũrathime nginya tũrona mũthenya wa rũciũ. Jesu amwĩke wega na Jesu nĩ amwendete na mũrĩ abata kũrĩ ithuĩ. Jesu mũrathime. Amen. Thank you. Nĩ wega mũno nĩ arĩa tũnyitanĩire nao kuma rĩrĩa twanjirie. Ngai aromwĩka wega
arĩa twanjanĩri nao arĩa maingĩrire gatagatĩ na rĩu nĩ ikinye ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩkĩrĩria. I hope nĩ ngoro yaku nĩ thathaĩtie Ngai na nĩ ũiguĩte nawe Ngai nĩ akwarũrũka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa kũmũthathaiya na kũnyitanagĩra show-inĩ ĩno ya Ndĩ Ndukũ cia Gũthathaiya. Ngai aromwĩka maũndũ mega, aromũririkana, aromũrathima, aromwarameria mĩhaka, mũrorĩmia gũkũ na mũrathimo nginya tuonane mũthenya wa rũciũ. Shalom. Shalom. Bye bye. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you and we glorify your holy name. We love you, Jesus. We honor your holy name. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Koro wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus